Itũra-inĩ rĩa California gĩcigo-inĩ gĩa Kamukunji, buroti-inĩ ĩno nini ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ka manyũmba manene, kĩrĩa kĩratũnga maitho nĩ kĩmenyithia kĩa mũkana wa kuga ndĩrendio. Aikari buroti-inĩ ĩno matũtarĩirie ũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ makorirwo nĩ andũ makĩmera mathame nĩ gũkorwo nyũmba ĩno nĩ yendetio. Makiuga he mũndũ ũgũrĩte buroti tũthame na nĩ marahe andũ 30k, 30,000 andũ maume buroti mathiĩ magethe nyũmba, nĩ magũrĩte buroti no nĩ twaregire. Mwene buroti nĩguo okire agĩtũcugurikĩra, agĩthiĩ goti-inĩ agĩtũrehera marũa ma kuonania ndendetie buroti. Amwe ya akombori nĩ magũire mũtego-inĩ ũyũ na magĩthama, no arĩa matigarire macokire gũtharĩkĩrwo kũrĩ tarĩki 23 mweri wa Mũgwanja, kũrĩa mĩitũ yathũkangirie kĩhingo na kũbunjanga matirisha o igeria-inĩ rĩa kũmahahũra mathame. Korwo nĩ twathamire twĩtĩkĩre kuoya mbeca, ĩno buroti ndĩngĩrĩho nĩ ngĩhũrĩtwo, tondũ ũguo nĩguo mareka buroti ciene. Mayumĩria nĩ magũrĩte buroti magoka ũtukũ, ĩkahũrwo ũtukũ. Thutha wao kũrega kwehera, kĩrĩa kĩmatũngĩte nĩ gũikara na gĩko kĩa maĩ maya, magĩtwĩra no igeria rĩa kũmagagia nĩguo mehere kuona mĩtaro ya maĩ maya ĩgeretie kũhingũrwo ĩkarema, kuona ĩkĩrĩtwo mahiga na gũthinga. Rũgano no ta rũrũ buroti-inĩ ĩngĩ mwena wa Jam Street rũgongo rwa Isiri, kũrĩa bamĩrĩ ĩngĩ onayo yagagĩtio makĩgeria kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao kũrĩa maciarĩirwo na kũrererwo. Kũnĩ my guardian father ũikaraga kuo since 1985 nĩguo aingĩrire gũkũ, na up to now niĩ ndokire akĩndigĩra 1999. Since 99 nĩ niĩ ngoragwo gũkũ thĩinĩ, na from that matũire igoti-inĩ since 1997 up to now utuire na sida. Tuko na karibu 40 years hapa. Ndio tumewalea, ni majirani. Sasa tunafukuzwa tu bila sababu. Hatujui ni nini inaendelea. Shida ya watu wanaona kuna pesa, so wanaweza fanya dhuluma kwa watu. Na pia wanatuma watu group kama saa 9 usiku. Hao ni waizi ama ni kitu legal walikuwa wanafanya. Na walia marauga haha niho marenda na hinya. Na nĩ tũtingĩte kĩroguo, tũngĩgĩthiĩ kũ? Na haha niho tũrereire ciana ikarera, ngaciara ikarera, igaciara ciana nacio ikaneneha. Ũhoro wa kũmakania nĩ gũkorwo twa mĩgũnda ya andũ kĩũmbe yorotetwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũratwarithia njama ici cia ũici wa mĩgũnda gũkũ Isiri, no nĩ nginya ĩrĩa ya thirikari ta ũyũ ũrĩa nĩ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ maabitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi makiuga nĩ makũrĩ na riboti nyingĩ ciĩgiĩ njama cia ũtunyani wa mĩgũnda iria ciakĩrĩirie mũno Isiri. Nĩ rũgano rwa arĩa marĩ na hinya makĩhũthĩra icoka ciao cia kĩmbeca manyitanĩire na maabitha aungumania honge-inĩ cia thirikari gũtunyũkithia arĩa matarĩ na hinya mĩgũnda yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa California Isiri kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.